Kumana na uria mwingi ukoragwo githinika riria mari wabici-ini cia kumatungatira ta bengi kana supermarket ni kwaga cioro cia gwiteithia ni kwendekithitio wabici ici ikorwo igitacukia ikinya ria guthondeka cioro na riu kaunti ya Embu ni gukorwo igitacukiria wabici ta ici makinya iria ciagite gutia watho uyu Kuringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Embu John Mwende augĩte cioro nĩ kĩndũ gĩa bata na ũguo ũyũ nĩ mũkana mararuta kũrĩ arĩa matatĩĩte watho ũyũ no ihinda-inĩ o rĩu agatũngĩria bengi cia mwena ũcio kuona rĩu irĩ na cioro mũingĩ ũngĩhũthĩra tokana na ile inua ya jamii program ya serikali wateja wengi ambao wanakuja bank ni wateja ambao ni wakongwe na kwa hivyo tukapatia notice kwa banks na other businesses hapa Embu Town na Embu County kwa jumla. Mwedeno wa hinyeririo na mwingi wa kaunti ya Embu gukorwo na cioro iria ciagĩrĩire mĩciĩ-inĩ yao. Ni lazima kila mfanya biashara ambaye ako na biashara ambayo inaleta watu wengi kwake ama watu wachache lazima akuwe na mahali ambapo wateja wanaweza kujisaidia. Hii ni amri kulingana na CAP 242 section part 9. Yeah, the Public Health Act. Kwa hivyo, ni lazima. Mwena-ini wake mrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity kaunti-inĩ ya Embu Teresa ya Njeri akiuga rĩrĩa kaunti ya Merire makorwo na cioro cia mũingĩ ũyũ nĩ ũndũ matoire na itherũ ona nĩguo makorwo magĩtungatĩra customer ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona andũ arĩa akũrũ customers nĩ amose safi makathiĩ magaitũmĩra gũtirĩ kĩndũ marĩbagua gũtũmĩra cioro icio na customer no atũmĩre kĩoro ĩndĩ cionthe tondũ egũkũ kũruta wĩra ũrĩa aũkire kũruta wako bank na noguo nginya tũnge maprovaindĩra na cioro tũgĩcoka tũkiuga ATM cia Equity nĩ twĩci ĩndĩ cionthe andũ nĩ marakoretwo mena thĩna mũingĩ mũno wa kwĩwa mbeca ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtau niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ